President Uhuru wa Kenyatta rĩcera-inĩ rĩake wĩra rĩa thikũ igĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Stockholm bũrũri-inĩ wa Sweden kũrĩa anyitanĩire na Prime Minister wa Sweden Magdalena Andersson gũtongoria kĩgomano kĩretwo Stockholm +50. Kĩgomano gĩkĩ gĩa Stockholm +50 nĩ kĩririkano kĩa mũcemanio wa mbere wa kĩmabũrũri ũrĩa watabanĩirio mwaka-inĩ wa 1972 wa kwarĩrĩria rĩera na marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa waciarire rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa tabarĩra cia marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP. Thutha wa mũcemanio ũcio, President Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũtabania mĩcemanio ĩngĩ ya kwarĩrĩria makinya marĩa bũrũri magũkinyũkia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. World leaders recognize that we have a collective responsibility to protect the environment so humanity can enjoy peace, prosperity, and sustainable progress. But today, global well-being is in jeopardy, in large part because we have not kept our promises on the environment. It is clear, Excellencies, that over the last 50 years, we have deepened our understanding of the grave environmental threat that we all face. We also recognize now that we either stand or fall together because the threat affects all of us across the globe. So this meeting seeks to therefore accelerate action to avert the environmental crisis and to define a pathway towards an environmentally sustainable future.